Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa tabarĩra ya gũkenga Sunday, na ngagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ nĩ ndĩramenya nĩ ceceni nyingĩ mũno ciĩkuo, no ũgathura ceceni ya Gikuyu TV na ũkamĩtua ceceni yaku, na nĩ ngwĩraga atĩ ngũhege mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro ngatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Mũgeni wakwa wa mbere nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio na twĩ nake haha nĩ tũkũmenyana nake tũmenye kũrĩa oimĩte, na ningĩ agĩtũinĩre na karũgano karĩa angĩkorwo enako rĩ no agayane na ithuĩ tondũ nĩ nyendaga gũkaigua tũrũgano tũtiganĩte nĩgetha onawe ũkamenya atĩ ti Ngai warumire, na ũkamenya ona karũgano gaku gathũka no karĩkumĩrĩria handũ. Niĩ Keto Makũmbĩ Pilot, nake mũgeni wakwa etagwo Paul, na nĩ egũtũtarĩria, ndamũhe kanya nĩ egũtũtarĩria Paul oimĩte kũ. Reke nyambe ndĩmũnyite ũgeni. Paul, kwĩra atĩa? Kwega biũ. Niĩ ndakena nĩ kũnjerera. Na niĩ ndakena mũno. Na wĩ karibu sana. Thank you. Gũkũ wa Gikuyu TV na ũigue wĩ mũciĩ. Ndanyiha mũno. Na ũigue harĩa hagĩrĩire. Tamba ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV na wamũgeithia rĩ ngĩkũria ciũria cigana ũna, nĩ tondũ ciũria nĩ nyingĩ ingĩenda kũmenya, no na mwĩroreri rĩ no akorwo akĩenda kũmenya maũndũ maigana ũna megiĩ Paul Kagutha, na wamba ũgeithanie tu nĩ tũgũcoka tũthiĩ na mbere. Ya mwĩroreri mwega wa Gikuyu TV nĩ ndakũgeithia mũno. Njĩtagwo Paul Kagutha, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, nyinĩtwo rwĩmbo ta hũraga mbica, Tata Special, Macaini Caini na ingĩ nyingĩ, na makĩria moguo nyinaga ndĩ mũhonoku, nĩngenagĩra Kristo Ngai tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Amen. Thank you mũno Paul. Thank you. Tũcoke harĩa kĩambĩrĩria kĩhumo gĩa mũndũ gwĩtwo Paul. Hihi ũciarĩirwo kũ? Mwanake ũyũ gwĩtwo Paul Kagutha aciarĩirwo kũrĩa Ndũnyũ ya Cege. Ndũnyũ ya Cege. Ndũnyũ ya Cege ĩ Gatanga, Murang'a. Ĩĩ. Ya. Ndũnyũ ya Cege. Nĩ ndaririkana hĩndĩ ĩrĩa wagweta itũũra rĩu, nĩ ndaririkana tondũ nĩ njũkĩte Gatanga maita maigana ũna. Nĩ njũkĩte Gatanga maita ta mana ũguo, na Ndũnyũ ya Cege nĩ ndehoka nĩ njũkĩte onakuo. Na kũrĩa ũini ũkoragwo wĩ mũingĩ. Kũrĩa cash crop ya Gatanga nĩ ũini. No tugire nĩ ũini tondũ ini ingĩ ya Kenya maumĩte mwena ũcio. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, harĩa kĩhumo gĩaku rĩ ũtanatuĩka mũini, tondũ rĩngĩ no ũgĩkorwo nĩ wakĩigua itũũra ritũ rĩna andũ aingĩ mũno mendete kũina kana moĩ kũina, no nawe ũgekora hihi nĩ ũrekora nyĩmbo-inĩ, no ndũoĩ kana we nĩ ũkaruta rwĩmbo rwaku. Hihi nĩa ũngiuga makũgucagĩrĩria ũini-inĩ? He aini maigana ũna. He aini maigana ũna mainire handũ mokĩte gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa ACK Gĩacoki. Andũ acio maina nĩ ndaiguirie ũhoro ũcio wangucĩrĩria mũno. Na ngĩteng'era ngĩmwĩrorera ngĩrigwo kaĩ gũthiaga atĩa ũyũ nĩ woinĩte rwĩmbo rũu. Ngĩigua ndagucĩrĩrio nĩ ũhoro ũcio mũno, na ngiuga mũthenya ũmwe nani no ngaina, na ngaina kĩagĩgĩtema njĩra. Na thengia gũkorwo nĩ wakinya rĩu nĩ werirĩria ũini no ndũtuĩkĩte mũini, hihi rĩ ũtanakinya rĩu ndĩrenda kũigua gatagatĩ ka hau rĩu werirĩria gũtuĩka mũini na harĩa ũgũtuĩkĩra mũini, tondũ ona Isiraeli merirwo bũrũri wa Kanani, gatagatĩ ga kuma Misiri gũthiĩ Kanani hau nĩ harĩ na moritũ, nĩ harĩ na mĩambato na mĩikũrũko. Ta twĩre atĩrĩrĩ, rũgendo rwaku rũu rwa kuma hau werirĩria rĩu na wagĩa na merirĩria na nginya harĩa Ngai arokire kũhingĩria merirĩria makora yaku. Kuma hau rĩ mũini ũcio ndamuona rĩ, reke ndĩmũgwete etagwo Wanyũike James. Ndamuona rĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kahĩĩ kanini, actually I think ndarĩ kĩndũ class 8. Reke twambe tũmũgeithie kũrĩa UK. Wanyũike James ũgeithĩke mũno. Rĩu rĩ nĩ angucĩrĩirie mũno, mokĩte gũcokia ngatho handũ metĩtwo. Na rĩu rĩ ndĩ kahĩĩ kanini rĩ ngĩigua he handũ harathiĩ na hena ini na hena tangathi, ngiuga handũ nani nĩ ngũthiĩ, tondũ nĩ ndaigua demo in music but nĩ ndahingĩrĩirie mũno. Rĩrĩa ndathire nĩguo ndamonire makĩngucĩrĩria, tũgĩkiuma hau rĩu ngĩthiĩ ngĩthoma, ngĩrĩkia primary, ngĩrĩkia secondary, ngĩoka taũni. Rĩu no ndĩretha mĩeke ũrĩa ngaina. Ngĩoka mawĩra-inĩ ma biacara ũguo kwandĩkwo. Koguo Ngai atemeire gacĩra. Hĩndĩ ĩno ũrandĩkwo rĩ ũrĩ ona matanya no ndĩ ũrambĩrĩria kũina, na hihi hĩndĩ ĩno nĩ ũratunga nyĩmbo ciaku? Rĩu hĩndĩ ĩno ndĩrandĩkwo rĩ nĩ ndona kĩrĩa ndĩrona mũcara-inĩ, no ngona mbeca ici rĩ
gutire hingo ngaina uguo ndambite kinyaga kuongora tondu na gatiriri studio ne bia cigana ona na kuria ndiraruta wira ndiraho bia cigana ona mbona gulu gutire hingo ngaina tondu itiratwarana wewe wamba korora bia ukona ai hatire na kirigiriro na riu ni ate gugucoka guthie ni getha ukinye handu riu no acenjia riu na nona riu no hote kuina riu gwekire uguo ri Ngai kiria kirite thiini waku twambe twambiriria hau Ngai kiria kirite thiini waku na ekohe githime ekirite thiini waku kiu ndo kinyi gatumuka muthenya umwe na no nginya agacaria njira ni gwekire uguo haro ndauta wira wa dry clean haro hesabu gukire mundu wendagia gita mundu cia koretwo kenda guthi murimo riu endagia indo ciake ciothe riu mundu cia tururirio anga hundu ekirina ini akiuga atiriri ni ndirenda kwendia gita eno yakwa tondu no ndigitwo nayo niguo riu ni nderete kuhura gita muno riu ri ngirigwo riu kweka ata eno ni gita ni ndirameririria onaguo ni mucara riu nake riu kiona no njariri na boss wakwa aka advance gita ndaragerio bia nyingi na gita yo ni akiritie mucara ura ndarihagwo bia ira ndendagerio na akirete mucara ura ndarihagwo hindi riu kuma hindi yo ri ngihurira boss yakwa thimu ngimwira atiriri hena kanyamu ndenda kugura na tafadhali ndahoya uhe ka advance akinjuria kagotha advance ya mbeca cigana acha ngimwira atiriri kwenda advance ya 10,000 akinjira biyo ngiri kuruta ku ngimwira sasa we utio tu ni Ngai ni ndenda kugura kindu iki ndenda kugura ni riu hau na ho Ngai atemire njira ngihoka advance ngigura gita ni na ukigura gita riu no wagura gita no ndui kuhura ndui kuhura ndogana rwi haha ndui kuhura gita no ndagura gita riu ndina gita na ndui kuhura ri ngietha kuria ndihuragira gita kuria ngurutira kuhura gita niguo ori mwakiri ikinjira atiriri Jesus Wina ari na ndu mahura gita ku wega muno muthenya mbere ndiakuire gita ndathie ku ngithi ngirorera uguo ngiambia ku make friendship nao muthenya ungi otaguo ikoya gata ngikua gita yakwa niguo makiambia kunyonia uria nyitagwo ndathi ndangimenya menya kahora makinjira na we mundu ndahuraga gita akirite riu kuma hau ri makinjira atiriri ina karwimbo kamwe riu ni ngikina ngihura gita uguo kahora mwana kiumo wari muturu kana akinjuria atiriri na veri we no uine yo thauti yaku ni njega muno no uine kimuria atiriri no nyine no riu mbeca yakwa kuri ndiaruta ku akijiraca be akijiraca ni ukuina riu ambia ngirigwo wanjira iroto gita ndirekete kuriha ngina bia kunjira nyine we hau ni horogano rwakiri ngimwira okini nguina tugitika no guo ngiruta ngitoka kahora riu ningi kuria ndaruta wira ri kwari directly yo ri yari handu kibroti ni kinene na kou ni kwari na andu maikaraga kou tondu ithe ciakire nyumba ici komborithagio ha mbere ku niko tarutaga wira ku niko hau niho hari na direct cleaner riu ri Ngai nake agika kiundu broti ikiura mai broti ikiura mai riu ri lori yarehagwo hau nja andu citori kwari broti ya kindu ngoroba 6 ri utie mundu angiambateirie mai niguo ndakwira ndathukumire kingori cikihika ngirici 5 kwabatia mai ngoroba ya gatatu ngoroba ya kana nginya gatandatu ngimambatagirie mai gatirifu-ini ta ka wiki imwe uguo kinyita ngiri ciakwa 5 riu niguo ndathire ngira muturu kana uria atiriri waugire no nyine rwimbo ni ndugite already rwimbo ni ndugite already twara studio ni riu niho ndathire ngirekodi rwimbo rwakwa rwa mbere na Ngai agika maundu mega ngithie uguo ta muini mweru au niho ini bakwa ambiriire nigetha tuikirie ri wina rwimbo haha ureta itata na to itata rarita itata special na twirira to itata nikina niki giatuma ucoke wongerere ritwa ri special atiriri rwimbo rumanire na riri hindi imwe Jesu ri niathire githima-ini niguo agikora mutumia Musamaria
nake Jesu akimwira atiri amuhe mai mako makunyo mage o githiure gwa githire no riu ri ngika the story short ri Jesu amwiri atiriri no nguhe mai mako no nguhe mai memuo mutumia mbira akimwira tutinyuithanagia ingikuhe mai atia na tutinyuithanagia Jesu akimwira no nguhe mai memuo riu ri rura ni ngauga atiriri ni usamite itata ria mai memuo itata ria mai special tondu mai memuo ni mai special ti mai tunyuaga uguo hau ni ho uguo riware boro rumire thank you muno mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu turathi na mbere na tabarira ya gukenga Sunday edition na tukomba guikiria na rwimbo rwitagwo itata special na no ndihoe mundu gwitwo Paul Kagutha atuhuterie o hanini gicigo na chorus kana raini igiri haria ekuhota kuhutia nigetha tuikirie naruo tuhuterie rwimbo ruu Mutumia Musemaria riria endaga mai ni athire githima-ini gucaria mai makunywa akinya githima-ini agikora Jesu ikaire thi Jesu witu akimwira no amuhe mai memuoyo ni usamite itata ria mai ni usamite itata ria mai memuoyo ni usamite itata ria mai ni usamite itata ria mai special. Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni twacokereria thiini wa ikereka ria gatatu gicunjĩ-inĩ kia mbere gia tabarĩra ya gukenga Sunday edition na tuna Paul Kagutha no akigua rugano rwake haria rwambĩrĩirie na ni rugano itare ndaigua na mundu ungi ni rugano rura tuma undu rurahura kona uguo we hando ambe atunge aramba gwetha mbeca acoke atunge rwimbo ndi ndaigua ndigua andu aingi maba gutunga riu mundu agethaga mbeca nyimbo cie mabuku-ini no rwa Paul ni rurathie mwendo ungi reke tutaririe rugendo rwake rwa wini rumutwarite atia kuma hindi iyo mundu gwitwo Paul riu no agitaha mai na wakiambatiria andu mai na ona 5,000 na woka he mundu ni munandikana ni muturukana no amwira riu ndina mbeca ndwara studio ni agutwara studio na ni waruta rwimbo warihio 5,000 kana riu studio ri ndarehirio 5,000 narehire 5,000 no reke ngwire munande uyu muturukana uyu ri na okay ni oi kurekodi athire agikombra studio ni oi kurekodi no ndari ndoi kurekodi ndakinya ni rikiro uguo wega uguo na gethi kurekodi ri ari aka practice nani ari aka practice nani kugore boru ri rutiokire wega no nda reke njuke rutiokire wega no ni rwandeithirie tondu ndahotire kuina mbere ya andu na gain courage riu ndatora kwa media ngerwo rwimbo ruru rwaku ngicokere no gukwa andu-ini ni ndiraina no kwa media araigua rwina handu rutigitie na hihi ugucoka wiki ate nigetha riu ugarure wini waku na uhote kuina rwimbo rwega rugwitikirika guku gwa Gikuyu TV riu ri guthiaga atiriri we mugeni handu ri nigukuona challenges nyingi riu o ria ndathire ngeinaga ngikiranaga na andu niguo ndathire ngimenyaga marimo mega ma studio njega ni iriku ni kungirekonderwo ni kungioya video njega maundu maingi ta macio nguru nginya hau nginyite na he rwimbo haha ureta shine na ni remix tutaririe horo wa shine ni atia wendaga kuga shine ni riri Ngai ri ni ateithagia mundu akamuruta ngathi ino kana akamuhumba riri ungi akauma riri-ini uyu muru akauma riri-ini utari wa kwendeka riu ri mundu ahonoka ri ni umaga ni atiga gwika maundu moru akagarurwo agatuika kiumbe kingi kieru akahakwo macaini that ugu nitaguo ingiuga riu nitaguo rwimbo ruko rukiheana ndumiriri ndi mugarure ngauma mwena uyu ngoka mwena uyu ungi ngahakwo macaini ngahumbwo riri mweru riu ndi wa mwena wale matari mahotwo no twende kuruigua o hanini haya
ndimutumire ngahuthirwo uyuruma ni saitani tondu ndarari bata nanie bata wake ni njike uria we ndagandikana ngioke maithori kanari no riri urandorire na ritho ria tha uramurikire no theri munene uranjangararira na wega waku we ndi wa mwena waria matari mahotwo ndimukure ngaribaribo ningi ngathambio ngacoka ngakuma caini riu ndirameta oriri wa Ngai ndi wa mwena waria matari mahotwo. Thank you muno mundu gutwo Paul na nire boro wega muno na nyimbo ciaku ni njega ona ruo gutainire hara kabere itata special na no twende kuigua uturire hi ni mwaka uriku uyu watwarwo ni Muturu kana studio. Mwaka ucio ndatwarwo ni Muturu kana studio ni mwaka wa 2013 ikiingira hau mwisho-ini ugo na kurekondire wega 2014 kia January. Ugo ni miaka 5 ukoretwo wini-ini na hihi thutha wa nyimbo icio heru rwa mbere wa record uru no wacoka studio no wa record rungi na rwakiuma wega ni mwaka-ini uriku ucio? Hido ni allowed 2015 koguo rwa 2015 ni waigire ni roima wega ni ruo ruru shine kana ni itata riu ri 2015 ndarekodia rwimbo rwetagwo itata special rugo inite mbere tondu ndarekodeirwo ruru ndeka practice rwetagwo njitikiria ngutue mundu iritikira ngutue muhotaniri niguo 2015 koguo riu ni waina rwimbo na no retikirika hihi thutha ucio ni ukuruta rwimbo rungi? Nigucoka ndute rwimbo rungi rwetagwo wi Ngai muthemba mwega ngicoka ngiuma hau ngioka kiruta rwimbo rungi rwetagwo huraga mbica. Ruru huraga mbica ni ruo tukurikireria na ruo no tutanarikireria ri ta twiri atiriri morito maria ungiuga ati nimo maiki muno cemanitie na mawini-ini ni mariku? Morito maingi maria njemanitie na mawini-ini kindu kia mbere ni kuhota ku access media na undu ucio ni uthinagia muini muno but oria ngoretwo ngikora wini-ini ni hotete ku access wega ngahota nyimbo cia kuiga thako media-ini at least alafu uritonge naguo ni wathi handu tondu ringi MC ndakui uri heo wa mwisho bio kana kaga kuina niguo riu mundu ta macio uguo ringi ni uthire handu waga kuheo kamweke undu ucio ni uthinagia muini muno kwanza muini mweru utari ramenyera kwanza we mwana wini-ini mundu mucio ni mako makigia mundu muno na ona kuri ona mathina mau mothe ri ndungiaga kaundu ngirahira uge Ngai ni agwikite wega ni tondu wa gutua muini ndungiaga undu ungituma ucokie ngatho niguo kwa wi muini? Kindu kia mbere ingicokeria Ngai ngatho nakio ni tondu ni andutire handu itangieciririe njira iyo atumire mundu ucio wa ngita ucio ni undu wa mbere ngiamba gucokeria Ngai ngatho naguo afu na guthia ndemeire njira kuhe ugurio riu nyimbo ciakwa guthii uguo igitikirikaga ngaigua rwimbo rwakwa ni rwathakwo mundu ta macio ni njokagiria Ngai ngatho muno na ngera macambiki makwa mothe Ngai ura ndugatagira ni Ngai we hinya uguo ndutete kuma ground-ini ona eno akuruta tungatagira ni Ngai we hinya. Sunday omuthi ni ya mweri 13 ni ndu riku ubangite gwika riu Sunday omuthi uyu ndina rwimbo ndirarunguria kuria Hope of Life Family Church kwa mutungatiri wetagwo PP Ngure ni ndamwarikana gitio muno tukiruguria rwimbo rwetagwo huraga mbica rwimbo ru rwina ugurio munene muno na mungioka turathimanirio na rwimbo ru Ngai wa muoyo ni akumwika wega ni ndamwarika inyuothe kuria Githura igia 45 kanitha wetagwo Hope of Life Family Church uriganite na kanitha munene muno wetagwo wa SDA muka tucemanie kuria thaa 8 thank you muno oho tukinikagiriria nigetha utuhingirana na rwimbo rwetagwo huraga mbica na ni no andirikania ati ndirakungwira miaka 20 ya wini we ina 5 ni ndina 20 ndiramikungwira mweri 24
wa November Wow. haria Blue Spring. Koguo mothe twakunyitirira naguo mweri 24 wa November Tulikuria kwa Blue Spring gikucokeria Ngai ngatho tugikungũyagira miaka yakwa 20 ya wĩini tukirikiriria he mundu hihi ungienda kana ungiuka ore kana he mundu ungienda kwananiria nawe kana he mundu ungikwira ni no nyende uke utoinire rwimbo ru rwitagwo hura mbica kana itata kana shaini koguo he mundu arathimika muno ni nyimbo ici ciaku na aigua atiriri no ende ngwataniro yaku nake koguo no nyende tuteithie hihi na namba ya thimu. Namba yakwa ya thimu ni 0729 623 609 0729 623 609 namba yo ngihura ni kunginyira. Thengio muno. Hihi mundu ngienda gucokeria ngatho kana kugeithia kwa ndagika imwe turikiriria. Mundu ingenda kugeithia kwa ndagika imwe ni soso uria wanderire kuma kuria Ndonyo Acege. Soso ni ngwendete muno. Mama kwothe na tata kwothe ndimwendete muno. Na coco etagwo atia hi no ega tumugweta na ritwa coco etagwo Jane wa Ngeci. Jane wa Ngeci wana kana wakagutha basi riu ritingiriga kuria Ndonyo Acege handu hetagwo Kiiregi na waiga mama tata kwothe ni wendo wa mwanya mwanyonirie Ngai uria urathimanaga aromurathima na kiria mwiriragiria Ngai aromuhe niguo. Thengio muno mundu gwitwo Paul. Riu tukirikiriria ni ngwenda ni gukorwo ugituhutiria rwimbo rwitagwo huraga mbica na ngikwendithiria uhotani munene muthe thaa 8 kuria gwa Pipi Ngure ni ndikuwe muno nie waikira Githurai o haria wathi waruga leri uhane turacoka guoko kwa mutho hanini ni ukuona kanitha wa Pipi Ngure o hau na Ngai ni gukurathima. Ngai ni arathimaga andu aria matuaga itua ria gwika wega guthii kunyitirira Paul ni itua ria gwika wega koguo ni ngwenda ithuothe tururugane tuthiete kuria Githurai kia 45 kanitha wa Hope of Life wa Pipi Ngure Bishofu nyendete muno nigetha tunyitirire Paul. Nie ndenda guikiria ni ndi kundu thiete ni tondu ni nguingira gicunjini gia keri na nyingire gicunjini gia gatatu na koguo ni ngukwihoya tu uikare o hau mitambo-ini na no thiini wa gicunji giki kia mbere tukuhingirwo ni mundu gwitwo Paul Kagutha na rwimbo rwake rwitagwo huraga mbica. Paul wathi thie wega na Ngai akurathime tukionane thaa 8 no tuhutirie rwimbo rwitagwo huraga mbica. Misaga kuona Jesu ndimugeithie na guku gwakwa misaga kuona muru wa Daudi ndimuhimbirie misaga kuona maebura tha muci ucio wa iguru ndaimagina ngaigua ndeririria muci ucio huraga mbica ngereire njira-ini cia thahabu ngakwea rwimbo arikana theruma ngamukiria ngathiururuka ngera Jesu ya hi-fi ndaimagina ngaigua ndeririria muci ucio. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ.